umuthio ni Ndeking'ong'o ndirasavu kioho kia miaka 15 thutha wa kunyitwo na cases ya defilement ya muiretu wa miaka 17. Tabarĩra ya njera-inĩ citũ ũmũthĩ ĩna rũgano rwa mwanake ũyũ Charles Muthie. Ũyũ nĩ mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 32 na njera gũtũra mĩaka 15. Ũguo nĩ ta kuga kuma njera gwake agakorwo na makĩria ya mĩaka 40. Ndagĩka ĩno kuma ndoho nyinĩte mwaka ũmwe na ndigarĩtie mĩaka 10. Twaruta admission ya miaka 15 mundu akakorwo agisabu kĩa miaka 10 iria ubati gukorwo uikarite njera na ndigitie miaka 9 riu turaria na enda gekeno na nikijuge maundu te mahuthu uri andu meciragia ni rucami mundu acamurago na no nginya urihire thire wa kaundu waneka mundu ni akinya andu agatukaniro no nitukenaga muno guku nitugiaga ageni na niruo runene gukorwo kuona niĩ ndĩ njera riria na ndĩ mwanake munini. Charles aroiga na rikorwo no kuhaneke undu eyumire njera nyina arakuire aigua horo uyu ni warituha muno. Ni ngoragwo ndina ciuria nyingi muno miaka ino itigarite kungihotekeka atia ngikamweke onokorwo no kamwe gakuthie tondu no ni mwanake gwitu ndire mwanake ongina ni last born tena my sister ngikahinda gakuthie guikara thi na muciari wakwa ucio ndigeiro nigetha at least ngerie gutungata mucie na ndiwirugamie na uikare ta mecie irienge nyona ithie na mbere. Nie ni mwanake last born na no ni mwanake thino wa mucie ucio na tuciarite turieri na muthe no my mom ni rega gututiga last year thutha kurwara gukorwo na ndwari ya ihinda iraihu na hindi iria aiguire ndina maundu marathi na mbere ma cira ni nyonaga ona nitaguda contribute thino wa meciria make tondu ona guka gwake kunyona njera ni akoragwo na ruo ruingi muno nginya rimwe akaga kuhota nginya kwaria kiugo na kimwe akarira gwakoragwo na ndiramuumiriria. Ihetia rĩa mwanake uyu ni gutuma ndugu na muiretu utakinyetie miaka 18 ngero iraikia arume njera gwake gwatuka. Defilement no yoke njera ngurani ukorwo utumete rata na mundu atemukinye miaka 18 na bado no ikorwo ikingirana na gukorwo ukitete muiretu kia hinya uria gukorwo temukinye miaka 18. Nie kio kiugia kwa gya 15 ndohiro mwaka muhetuku kuri mweri wa mugwanja mweri 20 kuria ndambiriirie kesi yakwa mwaka wa 2021 mweri wa gathatu mweri 8 kuria ndacirire ngicira mwaka na mieri 10 nginya gikorwo atene ndatwiro kioho kiu riria ndanyitikire ndina mahitia ma gukorwo ati ndimunyitu muiretu ucio. Mwacamanirie atia na muiretu uyu utakinyetie miaka na mwakinyanirie ku utananyitwo uke njera nake athie na mbere na githomo? Muiretu ucio gucemania gwakwa nake twacemanirie kivaro-ini twathia kuhurira muvira o kuria ni kwitura riria wa muiretu ucio kwao kune kwao ritagwo itura ria Kiamaina rimwe na Kagumo uthiete na njira ya Mununga Tea Factory na tugicemania kivaro ni gikoretwo rigi iyo inyitete muno koguo ni gwakoragwo na sabiki ingi muno ni ithuĩ tukingira twita thaki ni tukoretwo twi njorua timu yakwa ni tukoretwo twi njorua ya mithako iyo ndi ta captain na ndira muthenya ucio ndirikanaga muthenya ucio watwikire ni twanekana muthenya ucio twatwikire wa gukona muiretu ucio ni twakoretwo twina miario mbere ya gutwikite ati ni eguka muntu kuthi nake mucie makoretwo magioka kivaro-ini airetu aingi na koguo ni maramenya tondu thiini wa black bar gate-ini ya skuru iyo twathakagira muvira na hakoragwo handikitwo ena body yandikitwo timu ino neno maracemenya ndacigana ona na tondu kuu nikuo kwao ni amenyaga kwa ihinda riria twakoretwo twikaranĩtie nake na miario agoka tukaraniria
ni akoretwo akimenya tukuthaka mubira uyu witu thaa cigana undu koguo akoretwo koguo ni kuonania koguo uguo nginya agiuka aria okaga guikara kwina ara timu itu twacenjagiria ni kuonania onake akoragwo na interest nani muiritu ucio athoma ena miaka 17 athomagira skuru-inĩ ũcio wake amena no for that time 2021 wakoretwo hĩndĩ ĩno ya COVID-19 koguo matiakoretwo magĩthiĩ skuru nĩrĩa skuru ciothe ciambĩte kũrũgamio hĩndĩ ĩyo no twamenyanire nake koguo niĩ kũmenyana gwakwa na mũirĩtu ũcio warĩ kaũndũ ona ndirikanaga nginya ngaigua taguo nginya ona ndĩngĩtheka tondũ ndakorire mũirĩtu ngĩmũgeithia ngĩmũria nĩkĩ ũikarĩte ũrũnĩ nake nĩ tondũ gweterera ngima ĩhiũ tondũ ona thutha wa kũmũria ũguo anjĩria tũtigĩthiĩ hau ũrakiuga tũgĩika koguo nĩ taguo nake akoretwo anyonete ihinda rigana ihinda rĩnini kana rĩnene nĩ akoretwo akarigwo angĩnjogotha atĩa airĩtu ta ũrĩa ũĩ mahinga cukuru mathiaga makere mbeca gũtumwo njuĩrĩ tondũ nginya njuĩrĩ nĩ ciĩraga mũndũ nĩ student ko mũirĩtu ũngĩona ũguo one mũirĩtu ũyũ nĩ mũruto kũringana na njuĩrĩ yake no for that time tondũ cukuru ciarĩ hinge niĩ thĩinĩ wakwa kĩrĩa tuonaga ithuĩ ta arũme nĩ tuonaga ũngĩona kĩndũ kĩega mũndũ nĩ onaga mũirĩtu ĩkĩrĩte wega na nĩ igua mĩaka 17 gũkorwo na mĩaka 17 ndagĩka ĩno mĩrĩre ĩrĩa ĩkuo ndagĩka ĩno airĩtu nĩ maragĩa mwĩrĩ mũnene na koguo ithuĩ nĩ tũhĩngĩcagwo vile to ithuĩ ona mũirĩtu ũcio kũringana ũrĩa onani ndarĩ ũrĩa ndekĩrĩte kuona thimũ ĩrĩa ndahũthagĩra onake ngwĩciria kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩnene mũno gĩa gũkorwo nake nĩingĩra mũtego-inĩ nĩ kĩndũ gĩte mũtego kana nĩenda tũgĩe na ndũgũ koguo nake nĩendire tũgĩe na ndũgũ tondũ nĩona nĩ ndĩ mũndũ mũhũthũ. Charles arauga atĩ ndũgũ ĩno yarĩ ĩtuĩke ya gũthondeka mũciĩ. Ithuĩ niĩ ketha nyito niĩ ndimenyaga nĩ atĩa gwathire ndagĩka ĩrĩa twarĩkanĩrie na mũirĩtu tũkiuma nayo twacemanirie na sub chief ena ngari agĩta mũirĩtu akĩmũria nĩ wĩtagwo atĩa nĩ ũthomaga kiuga no hamwĩkĩrire ngari-inĩ na magĩtuĩka magũthiĩ nginya police station. Mbere nene airĩtu arĩa twĩnao thikũ ici tondũ twĩnao nginya nyũmba mawĩigwi mao na tamaa iria menacio matirerĩka tondũ ũramũrora ũguo ndarĩ ũndũ ũngĩ areciria oro ũguo nake mwanake arora mũirĩtu ũyũ arona gũtirĩ ũndũ ũngĩ atigarĩtie tiga oro ũguo rĩu na ithuĩ aciari nĩ tũraremwo nĩ kwĩra ciana citũ ma tũtirera ciana citũ atĩrĩrĩ wona wageria gwĩka ũguo rĩ mwanake wene nĩ egũthiĩ kuohwo kana nawe mũirĩtu either ũgĩe na nda kana ũgĩe na mũrimũ rĩu maũndũ mau merĩ tũtirera ciana tũraikara tũhithĩte nĩ twĩre ciana ma nĩ twarĩrie ciana citũ tũmere ũrĩa kũrĩ tũmere na gũkũ nja ti kwega na no ũrĩhika no ũkorwo na mũndũrũme ũcio ũrenda. Mwanake ũyũ arauga ndangĩenda ngero ta ĩno rĩngĩ mũndũ nĩ arũme gĩbandĩ na kanua. Mwanake wothe ũrathikĩrĩria ũhe wĩna kawĩra gaku na mũno mũno ndĩmwĩre andũ a nduthi na mũndũ wothe enyitĩire bandũ mũtikonage ta kaũndũ ka itherũ nĩma airĩtu mekuo na nĩ maratwara ndimaya no ni no ngwĩre ni ndagĩka ĩno ũngĩnjũria harĩa ndĩrĩ na gĩthomo kĩrĩa athomete atayũka harũmĩte kĩbandĩ ũguo na kanua na tũkĩrutithie ndiĩ kana no nyende kũingĩra ihinda mũtego-inĩ ta ũcio ndĩingĩrire. For one airĩtu matirenda kuona mũndũ ena kanyamũ gake we ũikarĩte wega una kawĩra kega tondũ gũkorwo mũirĩtu nĩ arenda ona nĩ areririo nake kũgĩa maica mega kana ũgakoraga nginya nĩ arenda maica me igũrũ gũtwara raha maũndũ ta macio koguo mwanake ũrathikĩrĩria atora ni njugaga tafadhali mwĩchungei mũno. Mbere nĩ tamaa tondũ he kũgĩa tamaa na mawĩigwi maku ma mwĩrĩ nĩ magũtindĩkagĩrĩria gwĩka maũndũ marĩa ũtekwagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũkona mũirĩtu ũcio nĩ mwega nake mũirĩtu akona mwanake ũcio nĩ mwega na tũirĩtu tũrĩa twĩ thikũ ici tũramba kũrora mũhuko aramba kũrora mwanake ũcio ahana atĩa na nĩkĩe nakĩo agacoka agetĩkĩra maũndũ make wona athiĩ ahutio hanini mũciari nake akaingĩrĩra hau tondũ nake mũciari ena bata na mbeca
mwana we nĩ agatura njĩra ohetwo akohwo kĩoho kĩa maica na nĩ mwana ũngĩteithirie na nĩ mwana kĩ ũngĩonire maũndũ mega mũtũrĩre-inĩ wake. Ndarĩkia cukuru ndambire gũthiĩ wĩra Nairobi, ndakonektirwo wĩra wa kũbrand juice, ndabrandaga juice thĩinĩ wa University ya Nairobi ya KU, kũu ndabrandagĩra student juice, no wĩra ũcio ũgĩtuĩka nĩ wathira, ngĩcoka gĩcagi, hau nĩho ndambirie wĩra wa nduthi, ngĩcoka ngĩka driving, ngĩheo wĩra nĩ my cousin akoragwo abroad, rĩrĩa gũkũ ngamũkuaga na ngari yake, na kũnyitwo gwakwa ndandaiguire nĩ ndĩranyitwo, ndatuĩkire mũirĩtu nĩ anyitwo na thiĩ kwandĩkithia statement, niĩ nĩ ndamumire thutha tondũ kwarĩ ũtukũ, nĩ ndamumire thutha, no for that time mundu anyitirwo nĩ sub chief, ndathiĩ hau, ndathiĩ police station, nĩ ndatuĩkire wa kwaga kũheo kanya kauga kũrecord statement ciakwa, na koguo ngĩciria no maũndũ ũrĩa makoragwo mũndũ anyitagwo akarekio, kingwĩre kwĩrũma kana gũconorobio, niĩ ndingĩtĩkĩra, marangereire na arĩa nyonete nginya anake maingĩ nginya makĩoho maica. Simon Kibe nĩ tũrĩraga tondũ kona mwanake mũnini, mwanake nginya wa rika tarĩ yakwa ũguo, tũreta majiensi, wakora marĩa aragerera nĩ maritũ, na hĩndĩ ĩyo woho maica nĩ kaũndũ ũngĩahotire kũgitĩra, nĩ gũkorwo ihinda rĩa mũirĩtu ũcio rĩa gũkorwo mĩtugo yo twĩkaga tĩrĩkinyanĩrio kũringana na katiba ya Kenya. Njera nĩ ũtũũro mũritũ na nĩkĩo nginya arahoya mũhera. Tondũ mũratũhe mwĩhoko tugo tũgũtũũra njera, kwĩ ihinda rĩgũkinya tume na kũu nja. Niĩ ndagĩka ĩno no njũrie kũhoya mũhera mũno mũno gwĩ family nĩ kũrete gĩconoko. Vile no nyende kũhoya mũhera kũrĩ community, tondũ ũngĩregwo nĩ community no ũkorwo na maica momũ mũno. Koguo community no ndĩmorio namo, ndarora kĩbandĩ gĩakwa kĩrĩa ndĩnakĩo ndagĩka ĩno, ũngĩhota gũgĩthoma nĩ ũkuona rĩrĩa ndĩngiuma, na ti kaingĩ tũkoragwo twĩna hinya ũcio, ngoragwo na hinya ũcio wa gũkĩrora, tondũ gũkorwo atĩ kĩandĩko ngauma 2033, no warora family yakwa gũtirĩ ũndũ ũngĩ no njĩtĩkĩre gĩthire, no hoe Ngai, tondũ no hoe Ngai nyume mbere ketha hote kũthi gũtwarithia na mũtũrĩre wakwa. Njĩtagwo Simon Kibe na ĩyo nĩ tabarĩra ya Njera-inĩ Citũ.